rwimbo-inĩ siwezi ongea tena tucokererie rwimbo-inĩ ũkĩra enema thĩinĩ wa Nduma Non-Stop gũkorekwo Muoroto FM mũgambo wa ma nĩ na nĩũkanjĩta Njeri wa Kanyuge mũndũ ti ũngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Last Born wa Cowboy kaenda sana. Milani enamorando
miranie na muhanga. Indekia musara miaka mingi mithiru yo mwendo wakwarĩragĩra gatinaga ngĩinaga njikarĩire kaina ngĩkũhũragĩre ngita yakwa gĩtwamba-inĩ kĩa musara miaka mingi mithiru yo mwendo wakwarĩragĩra gatinaga ngĩinaga njikarĩire kaina ngĩkũhũragĩre ngita yakwa. Oi mwendo wa Susana ena kurutire kwanyu esiragia nĩngakuona na maitho ndendago ngĩke wakwa mbere ngĩke wakwa ngakuonanagia. Igwa murango arigarigwa igwe anieke mutwara handu kaiga iguru ngũhũragĩre ngita yakwa. Kahũa-inĩ thaa kenda harĩa mwendokagĩra igwa murango arigarigwa igwe anieke mutwara handu kaiga iguru ngũhũragĩre ngita yakwa. Oi mwendo wa Susana nĩngakurutire kwanyu esiragia nĩngakuona na maitho ndendago ngĩke wakwa mbere ngĩke wakwa ngakuonanagia. Maiguru nĩkwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno. Ira mwendo wa Susana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ. Kũrĩ maiguru nĩkwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno. Ira mwendo wa Susana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ. Oi mwendo wa Susana nĩngakurutire kwanyu esiragia nĩngakuona na maitho ndendago ngĩke wakwa mbere ngĩke wakwa ngakuonanagia. Maku ingagia mbore
Onando itora ni moyo ile nao ego ni wito ni mwendo ni wao Ondo mako igangyo mole Onando itora ni moyo ile nao ego ni wito ni mwendo ni wao Oga kirogo, ita maidori, ukatena na dunyone, ende oga, na nyokarira, ukatena na dunyone. Okarira, na dunyone.
Oire karogoa gutire wendo tetwikaga Atiko kiugane giaku gutire tukitarigo Twitware nanie nditware gutire kurute uria ungi Cokia murango mwendwa Ndugekire koti ui gutingikia itongite Cokia murango mwendwa Ndugekire koti ui gutingikia itongite Kumanda kuera no keriga lenge Ukaigiri rogo kone mundungi Onangoro Kagire de mutu Mwagi mombala Kuya moka nongi Dona moria tatura mwe Nadere bawana Murata wana edia maingi Dore keriri Mutwe kere amuiso Tila kurea Edioria utikite Ona tua tigana Ya vesine kiore Siari, umatwarire, ioko ya mwaka Nato kigura, negate na shukari Murato kimenyaga, uwezeti alupi Murata, wana edia maingi Ore keriri, utwikere ya muisa Umagari, ewatu wa iriri Ona sukari wa, ukonywa tuhuru Eka na dubia Tira duka diga Todo duire kwetehereire Ngagira kisisha kwa sione Wetu tira duka diga Wetu tiga wekerumi Matiriraga, yarira tonini todo kuaria, ati mwendo ane kwendete. Wendo tiga wekerumi, yarume matiriraga, yarira tonini todo Ati mwendo ane kwendete Mwendo atira dokadira Mwendo atira dokadira Maisa ine Mwendo atira dokadira Mwendo atira dokadira Materi Atira dokadira Ati ni mimi na wewe
mwisho, baby, worry not. I'm all yours. Where can I go? Never. Mama, adene wa shosho, inoyo ne wa muka, yene wa tata, noyo ne wa mama. Na imagine haikuangi uongo, inakuanga ukweli. How? Koragwo ema niye tondu ndiri arata nderirwo atiriri thino ungienda maundu mega weikarie usikue na marafiki riu nie wanyona tugicera na andu guku uguo hiyo ni familia Do I look like a liar? Mathina matheri tamakani mwagirirwo ni kunjitikia na nie njaragia ma No. nigetha witikie njaragia mari ndureke twambe tutuge muthikiriria nema itigarĩtie ndagĩka 13 nigetha ikorwo ikĩhata wega thaa thita kama ida kiriko nĩ thiri na no nginya gĩgaikara gĩkĩhingagio ũkanyambe ngũtuge kuja shiringi 40,000 congratulations na ngono maundu makorwo magirite kwagira hena mundu uretwo Joseph Maige nimekucheki congratulations na baki ukaja na 0713 ikarikia na 932 hena mundu uretwo Tabitha Wanjiru Karanja la hata nimekucheki na baki ukaja na 0716 ikarikia na 952 hena mundu uretwo George Jega Nyakarura ona enda kuona congratulations na baki kaja na 0723 ekarigia na 697 acio no mwanini makoro makirugamira hotanito o mundu ciake ciringi 40,000 hena ke wakoro erutanirie tagaturu hindi yake ya mahanda shiringi 150 na ngona thaa ici nĩ mũjeshi wakorwo akĩgwĩra congratulations 150,000 Kenyan shillings harĩ mũndũ aretwo atioyũ ũka George Kinuthia congratulations arĩa kũgĩtĩnia na maingĩ mũkĩra ici ingĩhingia no hingia ũndũ ũcio ũkũgune na ũkorwo ũgĩgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ kĩmũtũrĩre acha oginya tukorwo tuki make sure ati maundu ni marathie meigite kuiga. Hi. Yes, uhoro waku? Kwega muno. Ndĩrakũhũrĩra thimũ njĩtagwo Njerũ wa Kanyuge kuma kwa Muoroto. Ndĩraria nao? Nĩ George. Yeah, uhoro waku George? Nĩ kwega muno. Rĩu rĩ? Niĩ ndĩrona nĩ ũcerete gũkũ kwa 9732 na ihenya rĩ.
ndorera thimũ-inĩ yaku ũnjĩre maũndũ matariĩ atĩa. Okay. Yes. Kenane. Nĩguo. Naona message ya kirigana rĩmwe rĩa 50. Congratulations. Thank you, thank you. Taji witũ wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Machakos. Wĩ mwena wa Machakos na kaĩ nĩ mwathire nĩ atĩ ũreka Machakos? To biashara. No biashara. Congratulations, congratulations. Thank you, thank you. Ndakena mũno. Nĩguo. Rĩu ya mũrathime. Amen. Rĩu kĩndũ ngwenda rĩ. Nĩ ũnjĩtie request ngũthakĩre rũrĩkũ? Ũmũthĩ wĩ Gĩtang'a, reke ngwĩtie request. Tũgũthakĩre rũrĩkũ? Ũkwenda rwa gospel kana rũrĩkũ? Rũrĩa we ũraigua ngoro yaku nĩruo ĩrenda. Thakĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ tondũ nĩ anyonekanĩra. Amen, amen, amen. No nginya rũkorwo rũgĩũka. Congratulations. Thank you, thank you. Yes, agoko kwa Muoroto FM. Tũkwĩraga tũkoragwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra ciothe kuma George. Ũmũthĩ kanyama no nginya gatararike. Ucio weekend yake nĩ njega. Rugarĩ waigĩra. Na heho ĩno. No ũrĩa kũhana nja. Wĩna kĩndũ mũhuko mũndũ nĩaigua. Nĩkĩ by the way gĩtũmaga mbeca ihe mũndũ rugarĩ? Mbeca akĩrĩ. Ndũkĩhũta. Mbeca igĩkorwo na karuga kangĩ. Ona ũrugarĩ mamo. Nginya mũndũ no athiĩ ũguo arange indo cia mũndũ na ndũmake. Niki kĩraĩ kuma niki ngĩgĩkoma na mbia. Tarĩu we ũguo ndĩrona hiki haha makĩnjĩra atĩ nĩ mareka atĩrĩ wa Mananda rĩ. Uko na kakitu? No ngiagia kweli. Mũndũ nĩ cida ndoragia mwena nagia. Bas, itigarĩtie ndagĩka kenda nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa thita na ngona bona thitũ ĩrĩ haha atĩ waya gũkorwo ndũnagĩrwo nĩ mũnyaka thĩinĩ wa kĩondo kĩu twarĩkia gũkorwo tũgĩtiriha worry not hena bonathi na haha nĩkĩo gĩaku speed yaku ĩgũikia mbere ĩgũtuge ĩgũkwamũre ciringi 8,000 harĩ we ũgũkorwo ũkĩrika haha na tigiti nĩ ũmwe peke yake 8 minutes speed yaku ya thimũ yaku ĩgũikia mbere ĩgũtuge ĩkũhotanĩre ũreka atĩa harũgwa M-Pesa paybill business number 973232 amount wĩkĩre ciringi 99 na account name wandĩke letter M korwo ũrĩ wa mbere kũrika haha nĩ bonathi ya ikereka rĩrĩ ciringi 8,000 na nĩ kaũndũ kahũthũ tu harũgwa M-Pesa paybill business number 973232 amount wĩkĩre ciringi 99 na account name wandĩke letter M ndĩrenda tũcokererie rwĩmbo-inĩ Wagĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Lexi Katez. Na mũndũ gwĩtwo Jamie Wawelo. Jimo Culture. Mũndũ gwĩtwo Waithĩra Generator. Mũndũ gwĩtwo Karanja Salim. Yes. Na ndũmwe kũrĩa Gĩthũrai na Wangeci. Nimesalimika. Na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Finland. Hata mimi nimesalimika. Yes. Wagĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Grace wa Quench Valley mwena wa Wĩteithie. Arauga wena jeshi yake othe harũgũ mwena wa Quench Valley no mbevo maraingata magĩgũthikagĩrĩria. Nĩ tũramateithia. Arauga kwagĩrĩte kwagira. Ndarikĩe. Nĩ Kirinyaga. Wena mũndũ gwĩtwo Boni Meja Ndambũjĩ harũgũ mwena wa Ngoigwa rĩ. Wote ni wa Kirinyaga. Na ndĩrona nĩ wambukiza mũndũ gwĩtwo Mark Adams Nyaga. Anasema watu si wajinga, hakuna relative natembeanga naye. Ndio. Tucoke rwĩmbo-inĩ. Huyo nani huyo kwanza? Tucoke rwĩmbo-inĩ. Nani huyo kwanza tunjui? Tucoke rwĩmbo-inĩ. Thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa ndatigaria andũ 30 tũke tũkĩhinge. Ũngĩaga gwĩtĩkia wakanyuge mwĩtĩkie. Tara hata sijasikia vibaya. Tonight
Kinyodoni wanda Aigeni ale matatoe Aiguaga kumo Akende di kapoi Kinyodoni wanda Aigeni ale matatoe Aiguaga kumo Akende di kapoi No se Johnny Bishore Wale wakona Akinyi Mary mama Nitanga kuyere Rompure no se Johnny Bishore Wale wakona Akinyi Mary mama Kare diso nakamada na yoko Tete aromo Kokiyo peina lenge Akuriari kare diso nakamada na yoko Tete aromo Kokiyo peina lenge Niye wakendire niterigite kuona Yareta honya udura kuwa na mukwa Udura niye wakendire niterigite kuona Yareta honya udura kuwa na mukwa Udoni wandawo Yatirigite na Utugi monane Yake yuanda iretu Utugi monane Yake yuanda iretu Sale via che va si Uduriamo dei vetago gini E poi chire la mono ne kuatiama E che già ya ne sitio e che tinire E matanyando che menya morigo E se ne va ancora da chi va che morite Mori watia Ukinyo gini aega bio Kiga mugambo Kaya korathi menako matuko maingi Namutumia kwa neko Tiarira tona Nakunduga aega Githie githu kumiro ine Ado icio nise kuma ngoro yakwa gitina Mori wa mwa Ukinyo githia ega bio Gige mwa Aya korathi menakore matuko maingi Na mutumia kwa neko Tiarira tona Na kuruga ega Githie githu kumiro ine Na icio nise kuma ngoro yakwa gitina Asante Asante
Ayayayaya, mudogo itomo tigaire jonti baba shiko. Nato kinyeria wega thitha gukoreko murota famuga bwama. Ninaniukaza jeru akanyuki arithini wa dumo non-stop. Irekete kwenda wega thitha rika. Twetekerie mudogo ito Madam Catherine. Abe atumenyithia ria bururi uregariura. One destiny.